Itũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩho igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio nĩ athuri a rika rĩa Maturanguru rĩrĩ igongona rĩa gũthaitha mĩtĩ ĩno ya mĩũĩ ĩtĩkĩre gũtemwo. Mĩaka ya tene haha mĩtĩ-inĩ ĩno nĩho harĩ na ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrĩa andũ mategaga magetha mao, noho mbũri cia kũruta magongona ciacenjanagĩrio na anake mangĩaumire mbara matigaga matharaita haha matigatware thakame mĩciĩ. Mĩtĩ ĩno nĩ mĩkũrũ mũno, nĩrĩo rĩarĩ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩa andũ a gũkũ tene. Ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ kũmean mũndũ auma kũgetha oka agatiga kĩndũ hau, nĩgetha mũndũ mũkũrũ, mũndũ ũtarehota kana kĩonje no agerere hau one kĩndũ angĩrĩa kana akue athiĩ aruge gwake. Waki wa barabara ĩno ũrambĩte kũrũgama thutha wa mwene kandarathi kũremwo nĩ gũtema mĩtĩ ĩno, na ũguo ahoya kĩrĩra arerwo no nginya mĩtĩ ĩno ĩrutĩrwo igongona. Ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hitho-inĩ ya athuri na Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ona ũrĩa tũkwaragia na Ngai inyuĩ mũtingĩmenya, na ndingĩmwĩra ũrĩa tũkwaragia na Ngai. Twaririe nake na twamũhoya, na tũmũhoete matukũ maingĩ nĩgetha etĩkĩrie tũke tũrute igongona rĩu tũteithie bũrũri wake. Thutha wa igongona rĩrĩ gwĩtĩkĩrĩka na ngomi gũkirio, karagita gaka, rori ĩno, thona atemia honge cia mĩtĩ ĩyo nao mararutĩrwo igongona rĩoĩkaine ta kũng'othwo. Honge cia mĩtĩ ĩno iratwarirwo mũtitũ-inĩ wa Kahumbu, amu itiagĩrĩirwo kunwo ngũ, na rĩu nĩ gũtanyĩtwo igongona rĩa gũcina ngũ icio. Nĩ kũraiguanĩirwo tũke tũbure tu, tũcoke tũkue mĩtĩ ĩrĩa tũkũbura, tũthiĩ tũtware harĩa athuri marĩagĩra mbũri, nĩgetha ĩcinĩrwo hau, tondũ ndĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo nĩ mũndũ kana mũtumia o wothe athiĩ akaruge nayo, ndĩagĩrĩire. Rĩu tũgũkĩte igongona rĩa horio rĩa kũhorohia mĩtĩ ĩno, nĩgetha ngomi iria ciakoragwo cirĩ iria ĩno na iria ciarutagĩra magongona haha tũhote gũcikiria na nĩgetha matũne hinya ũcio wa gũtũma tũrenge. Kũringana na cibũ wa gũkũ mĩaka 20 mĩthiru, arũme atatũ nĩ makuire gwa kahinda ga kiumia kĩmwe thutha wao kuna ngũ cia mũtĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ mũgiro. He mũtĩ wa gwĩtera barabara-inĩ na nĩ kwa andũ mageririe gũtema mũtĩ ũcio wa gwĩtera barabara-inĩ, na rĩa mageririe thutha wa kiumia kĩmwe andũ acio nĩ mahurũkire marĩ atatũ. Ndarutĩra mũritũ mũno thutha wa kũhoya kĩrĩra ngĩrwo mũtĩ ũcio wa gwĩtera barabara no ũtemirwo nĩ mũthuri kana mũtumia wa kuma mĩaka 100 na nĩguo ndekire getha atumia mũthemba ũcio na makĩgũtema mĩtĩ ĩyo makiuna ngũ. Athuri aya marehingĩte thikũ 21 mbere ya gũtabania igongona rĩrĩ, na rĩu aikari a gũkũ nĩ akenu amu barabara ĩno nĩ ĩkũrĩka gwakwo. Thutha wa igongona rĩrĩ, rĩu waki wa barabara ĩno ya Mũgumo-inĩ nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũgumo-inĩ, Kĩgumo, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.